Andũ aingĩ kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa maigua rĩtwa Limuru rĩa gwetwo, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ nĩ heho. Ĩndĩ thengia wa heho, mĩtambũrũko na mĩikũrũko ya ng'ũndũ nene cia macani ĩkoretwo ĩrĩ ũthaka mũgemu ũgucagĩrĩria andũ aingĩ. Nĩ kumana na ũthaka ũcio wa macani, ithaka cia mĩtĩ ya kĩmerera na njũĩ ũtũmĩte gĩkundi kĩa Limuru Highlands Trust kwambĩka kambĩni nene ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, kũrĩa ũmũthĩ gĩkundi kĩu gĩgũkũngũagĩra ikereka rĩa mwaka wa gatano. Ũyũ haha nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wakĩo Njoki Wainaina. Ũmũthĩ nĩ tũtigire kũgerera rami, magerera mĩgũnda-inĩ na irĩma-inĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano na nĩ tũkwendaga andũ mone ũthaka wa gũkũ. Koguo ruti ĩno ĩrathondeketwo ya kuonia andũ ũthaka wa Limuru Highlands, na ngwĩciria nĩ mawona na nĩ maroiga nĩ makena. Kũringana na Njoki, muoroto mũnene nĩ gũthingata ũthaka ũcio nĩguo kũgucĩrĩria agendi. Nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa tũrenda gwĩka gũkũ Highlands, nĩgetha rĩrĩ ona macani mangĩaga kũgũrwo wega rĩ, ageni magoka makarehe o kĩndũ. Ningĩ ciana citũ cia anake na airĩtu rĩ, magĩe na ũndũ marĩkaga. Tarĩu no moke matuĩke a gũtongoria tours, na no mathondeke mawĩra mao, ona tũindo twao mathondeka, akorwo nĩ ta irio ũrona harĩa cia mĩrangi ikona andũ mekũgũra. Na nĩguo gũtigĩrĩra kĩoneki kĩao nĩ kĩrũmu na nĩ gĩgũkorwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ yũkĩte, rĩu nĩ magucĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kũrĩa maramathomithia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa twarĩtie nao nĩ magathĩrĩirie mũbango ũcio. Mwaka tũrehe andũ mbeũ njĩthĩ na mũiguĩte atĩ andũ mena mbeũ njĩthĩ rĩmwe nĩ maragaga kĩrĩa athũngũ metaga hope, matirona umithio siku za usoni. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩmera wa mbere nĩ kwamba kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na they continue more and more and more and more and more. Na rĩngĩra andũ arĩa me hau nja, just still continue empowering youth and hold youths together so that we can build a great and a good future. Hamwe na maũndũ marĩa magucĩrĩirie mbeũ njĩthĩ nĩ ũtwarithia wa mĩithikiri, gũthondeka indo kumana na mĩrangi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Najihusisha na hii bike race na nimefurahia sana kwa timu Karo kuorganize an event kama hii kwa vijana kujiburudisha, na nimependa sana. It's my first time na mbona kama utaendelea? Nitaendelea. Mbeũ njĩthĩ nyingĩ nĩ kanya ĩragaya kũrutithia hinya ũrĩa menaguo wĩra, na makirĩtĩirwo kanya ta gaka rĩ nĩ gagũteithia hanene matingĩtuĩka kwĩingĩrania na maũndũ marĩa mekuo. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.